Rikoragwo monanio maya kana gwekondo kwena maundu marathie na mbere muno ni undu wa gukuria wonjoria na uthunduri na nikio taru muthenya wa umuthi hakuhi na haha ndugamite Ken wa kuraya nyumba eno ni nyumba ya kuria onjoria kana kambuni ngurani mangioka makorwo magika kindu gitago exhibition kana kuonania indo iria mathondekaga na nyumba eno ni imwe ya kuria muthenya wa umuthi mihango iria deputy president akorwo agitwarithia egukorwo ari kuruguria nyumba eno nigetha hihi riria wiguaga tari ringi onjoria makirwo kambuni na ina monanio mana kuna kambuni na ina monanio mana kuna ruhonge runa rwina monanio mana kuna monanio tamacio magakoragwo magikika guku nigetha mwaka wothe ugithie na mbere guku kiharo-ini giki maundu ma ukuria na wonjoria na uthunduri magakorwo magithie na mbere niwega kuririkania monanio kuririkania mwirori wa Inooro TV ati kwa ihinda ria miaka iri monanio maya ma urimi matikoretwo magithie na mbere na koguo riu marugamitio mwaka wa 2019 2020 na 2021 gutiare na monanio maya ni tondu wa mututhuko wa murimo wa COVID-19 no mwaka uyu ni magicokereria na magacokereria na mururumo munene tukiranira no rugamiriri wa monanio maya ruhonge rwa ASK magatwira ati maundu maria monete mwaka uyu no thunduri na ukuria maundu-ini ma urimi na wonjoria ni maundu mega na manene na tondu monanio maya no magokorwo magithie na mbere umuthi ari ni muthenya wa gatatu magokorwo magithie na mbere nginyagia muthenya wa kiumia riria makahingwo Kenya ni makinyitite tugeni nigetha magiuke mathome maundu ngurani uhoro-ini wa urimi uhoro-ini wa biashara uhoro-ini wa uthunduri na uhoro-ini wa gugikuria mamucio no mamwe maria turagikuhaririria mwiroreri wa Inooro TV kuma guku kiharo-ini kia Jamhuri monanio-ini maya na gukinya ini mohoro-ini maitu ma thaa imwe na thaa ithatu cia utuku ni tugukorwo tugikwira maria magukorwo magithie na mbere wa kuraya Igatho wagoi wa Mwangi ni tondu gutumenyithia maria marathi na mbere na kuhanika mwena ucio wa Jamhuri aririkana ni kuria kwina monanio ma biashara na maundu magitiganite tuguthi na mbere na kumenyithia maria mothe mekorwo makiumira mwena ucio ona ginya hindi ya kihinguro kia Nairobi show toria ikiwikaine na tugithi na mbere ati mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji ni arutire mukana ene kandarathi kuma gicigo-ini kiu aria mehokeirwo tabarira cia bata indi magacoka kuruta wira utakinyanirie ikero icera-ini riake ria guthurima tabarira itiganite mwena wa Manyata Mukunji arauga uria wothe uhetwo kandarathi gicigo-ini giake na kuruta wira utagirire egutigirira ndakane hokerwo tabarira ingi cia muingi mwari witu Julius Karithi wa munene ni wiratarithia Idini riria tabarira nyingi cia muingi itiganirio na ingi igakinyirio na njira itagirire kurumirira ngucino cia marihi kana kandarathi guthukirwo andu aria matagirire nirio tongoria mweru wa icigo itiganite urahanyuka guthengia bica ya aria mangi mathukiria ritwa na gicigo-ini kia ubunge kia Manyata kaunti-ini ya Embu mubunge Gitonga Mukunji ni arutire ene kandarathi mukana in line ya maundu maria president yaugite makuthiria project iria ciguku project rasimaithire na ne uguo ngirikanaga ati barabara ta ire ya kuma thibitari kuthie kuria Kibugu barabara yo already it's a danger zone nira uragandu barabara nundu wa gukorwo ina portals nyingi akiaria hindi ya icera ya guthurima waki wa barabara itiganite gicigo-ini giake Mukunji ni akomithite mutugo uria uyukitio ni ene kandarathi aria matiganagiria tabarira cia ukuria gatagati aingi ao maria gicigo giki na yanio marorotwo wanangesapotaga contractor Kenyan makoro makivewa mawira reke gukorwe contractors enyewe ni marosa wira wao serious na makaruta wira mwega na barabara cionthe turenda mundu wa ruta wira igakorwa approve mbegate wira ucio ni wira mwega nginya gukira wa Chinese Mukunji arauga gutire hindi agwitikiria ritwa ria ene kandarathi aria marutaga wira mwega rithukio ni aria mathukagia wira agutigirira ati matinehokerwo wira ungi wa muingi ni tukote very strict na maundu ma repair works ya barabara nigetha tutigakorwo twina project beka cia barabara aravu ikathuka after a few years koguo ni ngorwo in supervision ya ku make sure barabara cietu cionte cie sawa arauga ene kandarathi aria mahetwo wira wa gwaka barabara ya mutunduri guthikia Njokoma na tabarira ingi ari na mwihoko ni makuruta wira uria mathiirwo na njira igwete tureka project ya ku repair barabara eno ya kuma mutunduri kuthie kia Njokoma na barabara ya kuma Kangaru
kuthie Kavuru kore na project ino inge ya kuambia vare vetagwa Kairore kuthie all the way to Irangi. Tabarira ici githiaga na mbere akuguneka makiria magukoro mari aikari na njira ya kumathukira mawira ma moko. Gerifotera Inooro TV. Jitago Julius Kareithi wa munene. Muthenya umwe thutha wa President William Ruto kwandira ndudu yake ya maminista Akenya ni mathiete na mbere na kuruta mirugamo ngurani. Kaunti-ini ya Kirinyaga atongoria matiganite mokite hamwe gutongeria itua ria kwamura Mase wa Njau ta mwandiki wa ndudu ya maminista na kaunti-ini ya Naikuru aikari marakongwira amureri ni rita ria mbere maratugwo na federa ya giturwa kia minister. Kate Muthoni wena ripoti ino. Niatwarithia anduthi a kaunti ya Tharaka Nithi aria mokete hamwe niguo gukungwira kwamurwo gwa Profesa Kithure Kindiki ta minister wa ugitiri uyu ari minister wa mbere kwamurwo kaunti-ini iyo. Niko na furaha sana kwa vile ambaye tumepata bendera. Tumeshukuru sana kwa president wetu kwa vile ahadi ambaye ametupatia, ametendeleza hiyo ahadi, na sasa tunakumbusha zile ahadi zingine ambaye ameziwekea sisi atimishe. Sasa tumeshukuru sana na tukiambia kijana wetu ashikilie hapo kwa moyo mtukufu, na yeye mwenyewe ahadi zetu anachujua atutengenezee. Na sisi ndio tunafurahi sana sababu kutoka inchi ilianza sisi hatujapata kiti kama hiyo. Tunashukuru sana. Barabara tawekwa rami, hizo ndio tunaongojea. Na tuko na imani na rais wetu wa Kenya ambaye atatimisha, kwa sababu ametimiza ya kwanza yenye alisema. Na tunaambia bwana Profesa Kindiki ambaye ni interior minister afanyie Kenya kazi mahali popote. Na wathuri a ndudu ya Nchuri Ncheke kugerera mwandiki wa munene Josephat Murangiri ni macokerie President William Ruto ngatho makiuga thirikari yake ni ririkanite aikari a gicigo kia irathiro ria kirima kia Kirinyaga amu munene wa watho Justin Muturi aumite kaunti-ini ya Embu, nake minister wa ugitiri wa kaunti ya Tharaka Nithi guku nake minister wa urimi Mithika Linturi akiuma kaunti-ini ya Meru. Tunataraji waziri utaweka mkono yako ndio tupate mbegu ya kupanda, na wale wameathiriwa saa hii na njaa uangalie ya kwamba Tharanja Meru yote zile areas ziko na ukame sana, zile watu wamefinyiliwa sana, imepata maji. Mkono yako ya serikali imepata chakula ya msaada ndio watu wetu wasikufe njaa. Kaunti-ini ya Kirinyaga na kuotongoria matiganite aria ni hamwe na mubunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari na MCA wa Mutira Kinyua wa Ngui ni monekanite kuigandira na andu aria president aramurire na kumutugiria ni kuheana giturwa kia mwandiki wa ndudu ya maminista kuri muikari wa kaunti iyo. Twambe to express gratitude na gikeno kia mwanya gwi President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua ni undu wa guturirikana tando wa Kirinyaga. Thirikari-ini yengi turakoragwo na super PS no ni twagia super CS in the name of Secretary to the Cabinet Madam Wanjau kuma mwena wa Ndia kura gwito Kiangai. Tumucokie ngatho ni undu kuni kuririkana kunene ni ati kiu ni kibeo twabeo tandu a Kirinyaga amune giti kinene makiria kira na mundu wa Kagio ni undu ne amune giti gia Secretary to the Cabinet, na nituracokia ngatho na tukona uria watwiriire ni turathi tuvingetie, na ndiramenya kinya mibango ira ingi twavangire ya kugia na PSs no tukugia thiini wa Kirinyaga ithuĩ no ngemi na ngatho nyingi president. Ona kaunti-ini cia Bungoma na Busia aikari ni marakungwira wamburani ucio wa president makiuga ni mari na mwihoko ma minister acio arathurire ni magukorwo makiruta wira na gukinyaniria ciiraniro ciake. Ukungwiri no to uyu mwena wa Gicũa-ini kuria kuratugirwo na ituro igiri cia ndudu ya maminista. Mihang'o ino ya ukungwiri irathi na mbere miene itiganite na riu kumana na haha president egukorwo akiheana maritwa ma andu acio maramburirwo kuri speaker wa bunge ya bururi uria nake kugerera kamiti ya wamburani wa atungati a muingi meguthurima andu acio na mahitukio ni bunge mehitithio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.
aikari a itura ria Kigumo ni marurunganite kinyagia wabici-ini cia munini wa commissioner mwena wa Githunguri makienda kuninirwo njohi cia ibango iria ciongererekete itura-ini nao na icungiririe gikuo kia mwanake umwe. Aikari aya no marenda thirikari ya county ikanja marua mairabu imwe iria irendia njohi itari njitikirie na iria itararumirira watho wa wendia wa njohi. Aikari a itura ria Kigumo Githunguri marurunganite makienda thirikari na atongoria ao manyitanire kuhurana na wendia na unyui wa njohi cia ibango na bangi iria ciongererekete matura-ini mao. Na njohi icio njuru ithire tondu ithuĩ ciana citũ irakua itirutaga wĩra, athuri aitũ matihotaga kũruta mawĩra na marĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ gũkorwo othe nĩ mahotomirwo nĩ njohi ĩyo. Ĩroka ĩkĩrĩtwo makatoni na ĩngĩ ĩgoka ĩkĩrĩtwo crates na na nduthi na turaigwĩrima mwena wa Ngewa mwena wa Ruiru na twageria kũrĩrĩria tutirahota gũteithio. Kono ihotekeke njohi ĩno ĩthire ri tuheo wa mũcomba mũno njohi ĩno ĩkorwo ĩgĩthira toru ona mĩciĩ mĩingĩ ndĩ na indo wakora thaburia nĩ ibunjirwo mariko matũhũrĩre njohi ĩyo ĩthire tondu ona ithuĩ mathĩna twĩnamo mũciĩ tondu ona ciana rĩ citũ cianake rĩ tutirĩ na mwĩhoko atĩ nĩ cikũhikania tondu njohi ĩyo rĩ ĩninĩte kanina nginya hinya wa mwĩrĩ wao ũguo rĩ nĩ tũrenda mũtũteithie. Bu yao ĩgĩtĩkwo nĩ mũnini wa commissioner wa Kiambu mwena wa Githunguri David Juma ũrĩa ugĩte nĩ egũtabania mũngũrũrio wa kũhũrana na njohi ici kũrĩa egũkuruhania mbũtũ na honge ciothe iria ikũhukia thĩna ũyũ. Tumeamua kufanya RRA ya sub county ya kupikana na pombe yote, tuhakikishe kwamba pombe na bangi zimeisha katika sub county hii. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge wa Githunguri Gathoni wa Mũcomba augĩte egũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na ũhũthĩri wa njohi ici. Nĩ mũkwenda njohi icio njũru ithire gũkũ? Nĩ mwetĩkĩra? Kũrĩa orĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu gũteanĩria marũa ma irabu iria cirendia njohi ici na makĩria kuna watho wa wendia wa njohi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Arĩa marendia njohi maregwatia tũlaicenci mahetwo nĩ kanjũ ya Kiambu na angĩ makenderia marima na angĩ makenderia rũĩ na ingĩ iroima Ruiru njohi ĩretwo te mũingĩ ĩretwo te iroima Ruiru atĩ matĩ mũnyangate kwĩna njohi ĩrathondekerwo kũrĩa Ruiru ĩretwo mũnyangate ĩranyuo gũkũ na he ĩngĩ ĩretwo cikai sana. Njohi ici iratuĩka irenderio nginya mĩciĩ kwa andũ amwe, mũingĩ ũgĩteta atĩ ona atongoria a matũra mageria kũhũrana nacio matirahota, magĩkũĩra atĩ nĩ kũrĩ na andũ marĩ na hinya makĩria arĩa mararũgamĩrĩra waganu ũyũ ũgĩtwarithio na mbere Githunguri. Atĩ o nĩ makoragwo mageretie no atĩ mathiĩ na kũrĩa rũgongo kwĩ makateos arĩa mamũkagĩra maũndũ macio, rĩu ithuĩ tũkaga kĩhoto njohi igatuĩka ya gũthiĩ na mbere na kwendio. Mũnene witũ ũrĩa tũrathurire Ruto tũkĩiga thĩ tũkamaikũrũkĩte ũguo kinya njohi ĩno ĩthire kabisa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kigumo Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kanyiki. Thirikari ya Ngeretha nĩ ĩheanĩte ũteithio wa ciringi mirioni 192 kũgũrĩra irio arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũheana ũteithio ũyũ arĩ taũni-inĩ ya Mandera, barothi wa Ngeretha Jane Marriott augĩte mbeca ici nĩ igũteithĩrĩria harĩ kũrũgamĩrĩra ũgũri wa irio hamwe na ndawa. Mokĩte rĩrĩ thirikari ya Isiolo nayo yamũkĩrĩte ũteithio wa irio rori 2 kuma kũrĩ thirikari. Macewadi wa Mũrĩithi yoharĩrĩria riboti ĩno. Kaunti ya Mandera nĩ gatagata-inĩ ga kaunti 20 iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ, gũkĩrĩkana gĩcunjĩ kĩnene gĩa ciana nĩ itigĩte gũthiĩ thukuru nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Hĩndĩ ya kũbeana ũteithio wa ciringi mirioni 192 cia gũteithia kaunti iria igũmĩirwo, barothi wa Ngeretha Jane Marriott augĩte ũteithio ũyũ mekũthiĩ na mbere na kũbeana kũringana na mabata ma aikari. The UK has given financial support including through the Hunger Safety Food Programme, Hunger Safety Net Programme,
funding to support the most vulnerable in this very, very difficult drought situation. And finally, to see what reopening the border officially would look like here. Atongoria gicigo-ini giki maugite uyu ni mwaka wa gatano matari mona mbura ya kuigana undu uria ucungereirie kwibiriria kwa ng'aragu ino aria mabutitio makiria mari atumia na ciana. It is actually one of the worst droughts in the country for the last 40 years, as we have been told, and this is actually the fourth failed season, and we are approaching the fifth one, which we are not sure of. My sincere thanks to British Ambassador, Excellency Jane, for taking time in visiting Elwak, being the first UK embassy. Maya makithiaga na mbere kaunti ya Isiolo ni yamukirite rori igiri cia irio cia uteithio kuma kuri thirikari nene igitanya gucinyagia matura-ini maria mabutitio na ibenya o uria kwabotekeka. Wakati chakula zitakuja pahali ambaye kwamba itakuja katika sub county yenu, through our county commissioner Saomonding, tumearifiwa kwamba muhakikisha kwamba hiyo chakula munapatia wale ambaye kwamba wangestahili kupata hiyo chakula. Munini wa gavana kaunti ino augite kuona irio ici iragairo wabici-ini cia macibo magiriire gutigirira mundu uria wamukira ni uria uracibatara makiria. Watoto hawana chakula kwa shule na tumekuja kuona ina affect sana performance ya shule, na hata absentees, watoto wengi hawaendi shule, hawatendi shule kwa sababu hakuna chakula. Vile chakula imekuja it's timely, na ile msaada inakuja ni ya binadamu, na pia tutapata msaada kwa sababu ya wanyama, iwe ni ngome, iwe ni ngamia, yote tutapata chakula. The next 3 months bado tunahitaji msaada. Rubonge rwa kuburana na ng'aragu rugite gukinyira riu makiria ma andu milioni 3.5 niyo magumeirwo ni ng'aragu kaunti-ini itanyibeire 20. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, wadia wa Muriithi. Gavana wa Nyandarua akiaria badirisha ni eranĩire wĩrutĩri wake mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi kaunti-inĩ ĩno. Kiaria augĩte kaunti ya Nyandarua ndĩgunĩkĩte oro na hanini na ũtonga ũrĩa ĩkoragwo naguo sekta-inĩ ya ũgendi, ona gũtuĩka anyitĩrĩire atĩ maũndũ macio nĩ megũcenjia. Kiaria arĩtie hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthenya wa ũgendi thĩ yothe taũni-inĩ ya Olkarao, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Kaunti ya Nyandarua ĩrĩ igucĩrĩrio nyingĩ cia ũgendi ta iria rĩa Olborosat rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mũmwe